Kameme FM na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ Jumamothi mweri 11 Oktoba tũragwĩtĩra Gema Festival Gĩkũyũ Edition kũrĩa Ashaki Gardens Ruiru kũrigania na Spa Mall. Gema Festival Gĩkũyũ Edition ĩkaringithio nĩ Eddie Gathenge, Jose Gatutura, Wanja Asali, Waithaka wa Jane, Samido, Tony Young, Wanjiru wa Waya, DJ Dibul. Kũingĩra nĩ Alibad 1000, gĩti-inĩ 1500. No ũgũre tigiti kũhĩtũkĩra star 672 star 11 hash. Ticketed by Madfan. Jumamothi mweri 11 Oktoba tũcemanie Gema Festival Gĩkũyũ Edition, Ashaki Gardens Ruiru kũrigania na Spa Mall. Njĩtagwo Ambassador Gĩthingithia ngĩkũrehera Utalii Road Safety Campaign kuma gũkũ Petans. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ gũkũ Rongai, reke nyambe ndonye haha Petans. Manager, ũhoro waku? Wanafunzi, habari zenu? Tuko salama. Swali moja, ukifika mahali kuna triangle imechorwa ng'ombe, inamaanisha nini? Ni kivukio cha ng'ombe. Achole. Petans Driving School umari na Utalii Road Safety Campaign kuria uraheo 15% discount ukavundithio ni NTSA accredited instructors magatigirira ni watuĩka a competent driver. Tonya ruhonge rwa Petans hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0721 328383. Facebook ni Petans Driving School and Computer College Dutch Kenya. Website ni www.petansdrivingschool.co.ke. We mũrĩmi ũkoretwo na thĩna wa kũgitĩra mĩmera yaku ta nyanya, waru na vegetables kumana na tũtambi na igunyũ mĩthemba mĩingĩ. Rĩu wĩna kĩhonia. Kĩhonia nĩ ndawa ya Agripest kuma gwa Kapi Limited. Ndawa organic ĩthondeketwo ĩrĩ ya mwanya ĩgitagĩra ũrĩmi waku ona ningĩ ĩgakorwo ĩrĩ safe harĩ we ta mũrĩmi. Kũmenya maingĩ ma ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi waku ũgĩtũmĩra Agripest, twarahũke o rũcinĩ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, ithuĩ aya hakuhĩ nawe mahinda mothe, twĩ nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nĩ twaranĩrie ndũgũ ĩmate makĩria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page nĩ Kameme FM Official. Oh. Irĩma-inĩ karĩera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio Kangema, Gĩtũgũ, Kanyenyainĩ, Kĩbutha, Gĩthĩga, Kahingaĩ, Tuthũ, Kĩrurĩ, Karurumo, Wanjerere, Kĩhoya, kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo. Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kia Njogu Mathira Nyeri, Kia Njogu Ndenderu Kiambu, ceceni no ĩmwe Kameme Kayu. Thank you so much Ndagĩtarĩ Sarah K. Rwĩmbo rwega mũno mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ gacũmbĩrĩ. Nĩ tũkũingĩrĩte kũrĩa Gatoriko na twacoka twainĩrwo nĩ Isaiah Dongo na Asami Rongo. A very good morning, very good morning, a very, very good morning. It is a feel good Monday morning, the 6th of October 2025. October, November, December. Oh my goodness. Ndĩrehoka wikendi yaku ĩrarĩ njega, yakwa ĩrarĩ horeru. Ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ anyenda. Angitĩra wikendi ĩyo akorwo e hamwe na niĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ahe muoyo tondũ muoyo nĩ wa Ngai. Na ti gũkorwo ndĩ mwagĩrĩru. Hey! Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũnyenda. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũnyenda o ũguo ndariĩ na o mũndũ wakwa. Thengio nĩ ũndũ wa muoyo. Thengio nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thengio nĩ gũkũ twaroka. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ ti gwaitũ. No wona nĩ kwagĩrĩire tũkorwo tũgĩũka gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka hamwe na athikĩrĩria aitũ othe Kenya na kũraya na Kenya. Ti kwagĩrĩra na ti kũmenya mũno, no nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ thengio Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ kĩerũ, tondũ gĩkĩ nĩ kiumia kĩerũ, tũkũhoya irathimo ciaku itwarane na ithuĩ. Tũkũhoya favor yaku ĩtwarane na ithuĩ. Twĩtĩkĩrĩke. Tũkũhoya atĩ mwiki ĩno nĩ ũgũtũrangĩra baba. Na makĩria nĩ tũgũkorwo tũnyihĩte mũno na tũkahera mehia maitũ tondũ tũrĩ ehia kũna kũna. Nĩ wĩhia witũ na nĩ wĩhia witũ mũnene ma. Na makĩria ona ithuĩ tũkahota kuohanĩra nĩgetha nawe Ngai ũgatuĩka wa gũtũrathima. Ithuĩ nĩ twarathĩra moko maya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa tũkũhutia nĩ gitũ. Maũndũ marĩa tũkũhoya na twĩtĩkie nĩ magwĩkĩka. Ũgima mwega wa mwĩrĩ, thoko ya ndandũke, customer makorwo mekuo, ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twarathĩra maũndũ marĩa mega mothe tũngĩhota kũratha. No na mũcukani angĩgeria kũhiũka, Ngai ũgakorwo ũtongoretie na ũgakorwo ũkinyĩte. Macio maingĩ na manini twahoya, twahoya na twetĩkia nĩ ũgũtũigua. Na Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Silent listeners, a very good morning. Our diaspora fans, we love you, we appreciate you. O mũndũ na mathaa marĩa we aratũthikĩrĩria. Kũmwe nĩ ũtukũ, kũmwe nĩ hĩndĩ kũrakia, kũmwe nĩ thaa 8, kũmwe nĩ thaa 11. Mothe nĩ ma Ngai. We appreciate you. Nyũmba ĩno itũ kũrĩa guothe tũnyaganĩte. Karibu sana. Kiumia kĩhoreru. Tuone kana tuone. Na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Kĩrũmba. A very good morning. Good morning, baby T. How are ya? I'm fine this morning. Good to see you. Good to see you. You're looking very, very, very awesome. Thanks. Very beautiful. These are new ones. It's 1 week from Germany. Nĩkĩ ũtaraikara ũkĩririkana? Nĩkĩ mũriganĩirwo ndĩrarĩ thabarĩ? Tugo ndarora na matonyo maya rĩ. Ndimoĩ. This one is new. Thank you. No ũrathiĩ na mbere na gũtumũra cia Germany. Hamwe kamwe. You are looking very beautiful. Nĩ ndĩranjia cia Germany. Hamwe kamwe. Kamoja kamoja. How are you? I'm very good. Ona wĩ mwega mũno. No Jose. The sweatpants. Ĩretwo heavyweight. Na kĩratũ kĩa Germany. Kĩratũ kĩa Germany. Kĩratũ gĩkĩ mũthikĩria na mwĩroreri wakwa kĩaumire Germany. Na kĩna mawatho. Njĩkĩrĩte rĩa kerĩ. Ndĩranegenerio. Kamba nĩ ihũragwo. Mĩkanda. Ndiendaga rĩu ndiendaga gũkĩhutia na maĩ. Ndingĩenda gĩthũke. Ndĩrenda rĩrĩa ũgũcoka rĩngĩ rĩ, ũgathiĩ nakĩo gĩũke gĩkĩhũre. Aca, mama wa gwaku rĩ, tondũ nĩ njũrĩkĩre na ciana nini rĩ. Tiga gũkĩonia kĩndũ. Tũrũrigi tũgũ. No ũkiuga ũyũ kũririkania. Thank you mũno. Nĩ mathaa mana ma kũigua wega. Wageithio mũno mũno nĩ wa Jose. Ngai nĩ akũmenyereire weekend ĩyo. Ngai nĩ akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona ni ndĩ mwega. Ngĩthiĩ kũrĩa PCA Kayore. Salamu mingi sana. Asante. No mũthuri ũmwe warĩraga nĩ ũndũ waku. Kũrĩra atĩa? Mũthuri wetagwo rĩrĩ Mũnyĩrĩ wa Cooperative Bank, nĩ manager. Thank you. Oh yeah, I know him. Ni manager wa Cooperative Bank ya Kayore. Okite oe ni uroka. Oh ma. Ni aririe but in his whole speech aragia uhoro wa runi. No no we agwetaga. Arenda kũngombera. Thaa ici sa. Wendo. No ngangombeire wendo. Na nĩ thank you mũno. Yeah, they loved you. Ngeithi nyingĩ mũno kuma PCA Sacco Kayole. Amen, amen. Amen. Nawe. Niĩ ndĩ mwega. Ndenda kwamba kũgeithia Stacy. Oi kariganĩire. Nĩguo wĩkaga. Twakũmenyire. Ta makanitha reke ngunde ngundo niĩ ma Ngai baba ndirikana rĩu nĩ ngwĩrĩtwo tũrathomire ira sawa kĩambe ũgeithie Stacy niĩ ma gaka kanua. Stacy. Yes mami. Gaka kanua nĩ ũkũina tondũ rĩu nĩ kũina kana nĩ kwaria? Nĩ kũina nini wĩ mũtheru nĩ ũrathiĩ ũkariganĩra ũmenye rĩu haha ũguo ũrathiĩ ũkabĩtwo ũgũthiĩ ũtindĩkĩtwo nĩ ũkũirwo mũno ndecirehe tũguta ũrenda kũrangĩrwo nĩ mata. Kai ndũtige kũrĩca maguta na ndĩna ndeto ma cia maguta gũkũ. Oi maguta marehire thĩna ĩ. O nĩ ine mwana nĩ ine kiriganĩirwo ũka haka nyamũ ĩno na gũkũ na ndũkamĩgũithie. Aya Stacy wa Digital. Shota top shot. Cio Ngai amũrathime na mũhe kiuma kĩega na top shota na nĩ top shota na top shota guys na bayothiri nĩ ĩraruta tũthiĩte wega na thiũ biũ top shota. Thank you so much. Oh. Andũ marauga atĩ nĩ tuk. Wewe sio tuk shota wa Boiboro. Top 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 shota. Like the top. Yeah, top shota man. Thank you for loving this small girl. Yeah man. So much. Just 20 something. Yeah, 20 kedo. Jenzi amebit. Jenzi wa huko hivyo wa kitambo. Oti kubitike kwa Jenzi amekula miaka. Jenzi tu ako hapo. Kuni Jenzi inaanzia miaka ngapi? Inaanzia 28. Kuanzia? Gen Z? Yes. Kuanzia ama kuisha? From 20 kuisha. Kuisha 28. But inaanzia 17. 17 Makaruma, yes. Karuma boy. Yes. Karuma boy to So wewe uko mid Gen Z. No, sasa mimi na wewe tuko na difference. Wewe ni Gen Z mzee. Hapana. Hapana. Ako ni Gen Z middle. Middle class. Gen Z. Wapi kelele ya Stacy? 1 2 3 kamata. Wow, that's just but love. Oh, thank you, thank you, thank You're you. Going to the steps of mama. Yeah, mom. Hiyo ni namba za akina Jorua. Right? Na akina chai yenye ina shaker. Yeah. Ah, Thank good the job. Lord. Amen. We thank the Lord. Otherwise, oh yeah, natia. Mwega fio. Weekend yaku ni waragie matana haruruka. Weekend yakwa ĩrarĩ njega biũ, ndĩrarĩ o mũciĩ, gũtirarĩ na maũndũ maingĩ. Na ngacokeria Ngai ngatho ona nĩ gũka ũmũthĩ na kũmuona. Amen. Yes. Ngai mũno. Amen. Anko no akĩmenya ithuĩ na ithuĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wakwa. How was your weekend? My weekend was kujitoa kitu inaitwa jet lag. Yes. Nilikuwa nimechoka. Na unajua Friday nilijifanya Mark Mende. Nikampanda mpaka huku juu ya meza. Na nĩtũtige kũũragio ũrĩa tũrenda gwĩka. Kwanza ta Friday twĩ gũkũ. Twathi na gũkũ Wima Fest mũgatũgiria kũina tũinamĩte. Tuoka gũkũ mũtirenda twaimbe igũrũ wa metha. Tukue pressure wiki ngima. Hapa kama siko hapa wanipeleke kwa road show track. Uko nararaga mpaka kwa lori na napewa stress na watu wangu uko ground. Na wakitaka watu wakukalia viti gatonye yako. Koguo weekend yakwa ĩrarĩ njega. Saturday ndĩrakoma na ndĩramoywo. Ira ndĩraingĩra mitha ya 7:30. Rĩu tũraranĩrie na Bishop Ben. Ndĩramwĩra woi njuĩrĩ yakwa ĩhiana, ndĩramwĩra ya magũrũ mana. Anjĩra ĩyo nĩyo tũrenda. Ndĩramwĩra woi reke tu ngorwo ndĩna gũkũ I was cheering you, I was cheering them. Yes. Na rĩu ndĩragĩthoma, ndarĩkia gwitũ ndĩrathoma kũrĩa JCM headquarters, ũndũ ũrarĩ mwega mũno. Na on behalf of Bishop Ben na Gen Z matongoretio nĩ ũyũ na the riders metagwo kĩ Culture Fest. Boda culture. Yes, no, boda culture. Bike culture. Bike culture. Acio acio anduthi othe tumacokerie ngatho. MC Chris, of course, our own Githaiga wa Shai, arĩa angĩ othe mararĩ kũu, Dede Sara, Samido ũcio nĩ merenio ũrathiĩte gũtũnyitĩrĩra, ngia na arĩa angĩ othe arĩa mararĩ online na arĩa mararutire wĩra ũcio mwega wa Ngai. Ngai amũrathime on behalf of Bishop Ben Kiengei. Yes, I am. Good morning. Good morning. Yes. Rĩu tũthiĩ mauma kwa cai kana wĩna mbirũ? Ndĩ mbirũ igĩrĩ. Twĩre ngima nĩ Spencer. Kĩanguha kiugo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Kiugo gĩkĩ tũrathomire ira kanitha-inĩ. Ezekiel 36:26. Yes. Kĩrauga atĩrĩrĩ. Amen. Atĩ Ngai nĩegũkwehereria ngoro ĩyo nyũmũ, akũhe ngoro nyororo. Njororo ĩrĩ mũiguaga. Thank you. Ngoro ĩrĩ mwathĩkagĩra. Tondũ ĩrĩa nyũmũ ndĩramũigua. Ĩyo nditũ ndĩramũigua. Ĩyo ĩna wĩiru. Ĩyo ĩna envy. Ĩyo ĩna kũharũrũkia andũ. Ĩyo ĩna nĩ ngũmũcinĩra. Ĩyo nĩ ya ndoro. Tũrenda ĩyo njororo ĩrĩa Ngai arĩiguaga. Na nĩwe arauga atĩrĩrĩ, nĩwe ũgũkũhe. Tiwe ũgũthiĩ kũmĩetha. Ngai nĩatũhe. Atũhe ngoro ĩyo njororo, atũhererie ngoro nyũmũ. Oh yes. Amen. Amen. Ĩyo nĩkĩo kiugo kĩa wiki. Ndĩroeretwo do the culture. Do the culture. Thank you so much. Ngima nĩ ya Spencer. Wenda kũrĩa gakima kega kahoreru, ũkarĩa ngima ya mũtu wa Spencer. Nduka-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, waingĩra kũrĩa kwa jamaa, waingĩra distributor, ũkaingĩra kũu ũkagũra mũtu wa ngima wa Spencer. Nĩ ũrakĩroreire kũrĩa gwa Karuma Boy. Yes, gwa Karuma Boy I was very live. Yes. I was following yes. very much. Na kĩrĩa ndĩronire kĩrangenirie mũno rĩ, nĩ ona mũnene onake nĩ arathiĩte. Mũnene ũrĩkũ? Mũnene wa bũrũri. Onake nĩ aragathĩkĩte live yake. Tũcirarĩ mĩena ya Mĩrũ, Embu, ndirĩ sure. He kũndũ ararĩ. Na nĩwamenya rĩu gũkũ, na reke ngwĩre Ngai akũrathimage. Tondũ onawe nĩũraheanĩte page yaku. No nginya. Ĩkorwo ĩ ĩmwe ĩra live streamaga. No nginya. Yes. Thank you. Mwĩkĩndũ 22K. Thank you, Ngai. Mũnene ararĩ 666. Ngai. Namba ĩyo no njega. Ngwĩciria ndacoka ngĩcoka rĩngĩ rathiĩ 667. Nĩ Ngai. Top shota. Siku zomo. Atĩrarĩ kĩ? Yake rarĩ inyuĩ mwĩ 21,000. Yake rarĩ 666. Thank you nĩ gũtwenda. Ndathi ndĩrethamba ngĩũka ndĩrakora 667. Na nĩ njikara babu. Nĩ Ngai watha. Ndĩrakwĩra Kenya. Yes. Niĩ ndĩrecirire nĩ siasa ithũkagia bũrũri ũyũ. Wendo ũrĩa ũrarĩ nginya comments. Yes. Ũrĩa ũrarĩ kũrĩa niĩ ndirĩ ndona ciana nyingĩ ta icio. Oh my, marika macio ma Gideon na Stacy. Irahira na mũgagaca. Mũiyũro reke ngwĩre marahanagwo. Mũiyũro. Yes. Nginya mũthikabu ararigwo what? Yeah. Ona ngĩamũrwo matiumĩrĩte o kaba ingĩamũrĩtwo ndĩ Gen Z. Angĩkorwo nĩo mangĩokĩte. No ũtendete andũ aingĩ. Maraihũra. Nduthi iraihũra. Maithori na kũrĩra na bendera. I'm telling you, I saw it. Marageri kũhorerio thitima. Network ĩraga. No Ngai arahoya. Aratigwo arĩ o Ngai. Oh, mũthuri wĩ hau gwĩtwo ithe wa Karũma. Ũronaga o ciana no kũmira. Nĩ kwenda aciari. Na mũndũ ũngĩũkĩra oige atĩ mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ bara. Ũmenye nĩ mũciari ta ũcio ũraruma. Acio nĩ aingĩ twaragĩria. Wendo ũrĩa ũrarĩ kũu. Oh my goodness, all the Kenyans. Thank you and thank you and thank you so much. No kaũndũ niĩ kangenetie. Nĩ Gen Z nĩ moĩ baby top. Aratire TikTok. We. Maraugaga baby ni top shota. Top shota. Siku zombo. Kwanza hĩndĩ ĩrĩa marerirwo. Oh, Gen Z, thank you. Hey, nĩ ndogoma nao. Biũ, biũ. No arĩa rĩu itangĩkorwo ndĩ TikTok ndirahota kũina ndĩ gũkũ maĩ-inĩ. Nĩ nyonaga makĩina nginya me maĩ-inĩ. Nĩ tũmendete mũno na TikTokers of course. And they love you very much. Ũndũ ũrĩa ũndakaragia mũno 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 nĩ kũraga mwana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũndakaragia mũno ta kũraga ciana. No kũrĩ ndũrĩ kĩongo kĩega. No ciana icio Ngai nĩ aciririkane na ciaramĩrie mĩhaka na cihingũrĩrwo mĩrango yothe na nĩ ciana njega. Tũgacokia ngatho nginya rĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩko gĩa tha. Nĩ andũ nĩ mararũgamire na njĩra nene mũno. Yes. Nginya we. God is faithful. Ithuothe God bless you abundantly. Wa ciringi wa mahoya wa kwaga gũkinya wa kwaga kwaga gũkinya. Ithuothe ona arĩa maronire gũtiagĩrĩire gwĩkwo ũguo kũragĩrĩirwo gwĩkwo ũndũ ũngĩ. Ngai onake aririkane ngoro ĩyo yaku. Amen. Amen. Kwĩ maronaga ndĩbatiĩ gũkorwo ũguo. Nĩo mabatiĩ gwĩka ũguo. Andũ o mũndũ nĩ arĩ opinion. Nĩo mabatiĩ kũ-host. Na ndũngĩ. No tũkũhoria thitima. Rĩrĩa tũbatiĩ kũmahost nĩgetha matũgie tũmahũre ceci ya mguu. Nĩ macemania na kiri. Ũkĩreherwo nĩ L&T. It's L&T time. Ginger LNT. Or pure? Yeah. Talk to me. Top shota, top shota. Top shota. Top shota, top shota. Siku zombo. Zombo tote. Siku zombo tote. Woo! Top shota, top shota. Top shota. Angĩkorwo nĩ mbazu ũramenyire. Top shota. Aramakaga. Akwenda okĩra acokie mũhuko ũcio thutha. Athiĩ akahang. Erorere rĩngĩ. Ona nduthi akahang na nĩ yake. Kahang. Na arĩa marona ethe tio mabatiĩ gũkorwo kĩgoci nĩ kĩharo kĩanyu. Endeni msikie vibaya na huko. Kasikie vibaya na huko. Ndikũmũtigĩra Ngai ngũmwĩra endeni msikie vibaya na huko. Kasikie vibaya na huko. Leta hiyo shai. Right, right kabisa. Tukiingia moja kwa moja ndani ya sinema. Sinema yenyewe kwa jina inaitwa Mkuu Wept. I'm top of 667. Mkuu Wept. Kumbuka hii ni sinema. Huu jamaa amekuwa akituandalia sinema mingi. Ashaituandalia sinema kwa title Shafashi. Sinema ilikula na ikauza copies and million of copies. Top shota. Top shota. Akatuandalia sinema kwa jina Mkuu Wept. Kumbuka Mkuu alikuwa ameenda pale kuwakaribisha wakimbiaji wakitoka kule nchini China. Na alikuwa amewaita kule kwake Ikulu. Kumbuka Ikulu alisema siku hizi ni ya kila mtu. Mpaka watu wa boda boda ambao hawapatiwi. Wewe unajua. Na akatuambia kuna haja ya kuomba ruhusa. Wewe ukitaka fika Ikulu. Kidogo Kidogo wakati ilifika sasa ni kupiga ile speech. Yes. Ya kuwakaribisha wale wakimbiaji wenye walishinda nchi mingi sana kule China. Aliposhika microphone na kusema I'm here to welcome because of making our flag to fly high, I want to say akakuwa emotional. Kaitare kasibu. Akakuwa emotional. Akakuwa emotional right away. Guys, let me cry, you know. The last time I lied is when I wanted you to vote for me. Kumbuka maneno haya sio mageni. Eso dago ukimira. Atumia mlima makoga nĩyo. Nĩyo ndakautio nĩ mũndũ wũi nĩ tha. Mũndũ nĩ ũyũ. Eso dago. Maneno haya ama kilio hiki sio kigeni. Atumia, oi, nĩ thayũ gĩkũyũ na mũmbi. In my other life I want to be a drummist. Drama festivals. Ikifika pale top shota. Let me be emotional. You see when you see a bus on run and they overtake another one. Emotional. No rĩrĩa ciana irarekererio mbembe na ngui na nyahunyu kaigĩrenda kũgarũra thirikari no nĩ thĩ mange nĩkorwo nĩkuo gũteng'eragwo nĩ akũrĩte akĩona andũ magĩteng'era. It's very emotional. Yes. Nĩ akoretwo agĩkũĩrwo ũcio nake nĩ atũgiĩte mũtwe mũno. Nĩ akoretwo agĩkũĩrwo ndaraigua wega. Haiya nĩ akĩhone. Ĩĩ ona Riggy nĩ araririe wa Munyoro Finest. Arauga atĩrĩ nĩ aramũhoera ahonange. Noguo. Ĩĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩendera ũrĩa ũngĩ arware. Ĩĩ magakorwo ndebe-inĩ. Ĩĩ nĩgetha mahote rĩ me hamwe. Rĩu kĩrĩa ithuĩ tũrauga rĩ kũratuĩka nĩ mũrwaru angĩ makauga ti mũrwaru. Nĩ mũrwaru ti mũrwaru. Tũgakiuga atĩrĩ angĩkorwo ti mũrwaru rĩ ndakiumĩre. Ndakiumĩre arĩrie andũ. Kaũndũ simple. Marauga no raiga nĩ mũrwaru. Marauga ũrĩa nĩ athire kũrĩa Linda Baba. Broad based. Rĩu kwĩna andũ marauga nĩ mũrwaru. Nao makauga ti mũrwaru. Makauga nĩ wa Munyoro tũmĩte arware. Ĩĩ nĩ waramũhe pressure. Kũkũ yaga kũrekia. Ĩĩ nĩ wa Munyoro. Warĩa mboco na itumbĩ rĩa gũtherũkio. Wa Munyoro. Wa Munyoro. Makiugĩte Wangĩna ona ndarĩ ho. Ĩĩ. Na umĩrire agĩthiĩ na gũkũ Embu gĩkunũro kĩa mũbicobu. Ĩĩ agĩthiĩ akĩyumĩria one onwo. Ndeciria nĩ kũmaka tondũ rĩrĩ ndeciria andũ acio marehoka mũndũ ũcio gũkĩra mehoke Ngai. Ithuĩ tũrehoka Ngai. Ithuĩ twĩhokete Ngai. Ithuĩ tũtirehoka mũndũ. Ithuĩ tũkwĩhoka Ngai. O marehoka mũ broad based. Marehoka Linda Baba. Ĩĩ. Matirenda kũigua nĩ araimba kũgũrũ. Ĩĩ. Kana nĩ arahũita. Rĩu mũndũ ũkũrwara ũmũthĩ amenye ndangĩrĩrwo nĩ nyamũ ĩno ĩrĩhanagĩra. Haya. Ciothe ikororio kwĩ baba. Thaa ici nĩwe ĩrarinda. Haya. Nĩ masuspendete andũ othe nĩwe ĩrũgamĩrĩire. Akabere. Akabere. Nĩ tũrani kwĩhoka Ngai. Mwĩhoki mũndũ wa mũndũ. Nĩ mũrume. Nĩ mũrume. Nĩ mũrume. Ke twĩhoke Ngai ũrĩa tũramuoyo. Na niĩ ona ndĩ advisor. Niĩ no maya nginya wĩra advisor. O kũmwĩra angĩkorwo ũguo marauga nĩ marĩ. Athira naro akarĩa thamaki. Ĩĩ, matimũcomo rĩu mĩre haha taũni akarĩa thamaki tũmuone. Simple. Ai ai. Na nĩ he ũmwe he mũmbunge wa Igembe ĩ mĩena ĩyo ya Igembe North ararũgamire handũ kwaria. Mwamuonire? Aiga tuko tuta Uhuru. Araugire Raila Uhuru. Tuta Uhuru. Raila tuta. Kwĩhoka mũndũ wa thĩ. Amba gwikio ngoma kanua ukaromoka. Ona kwe mwenye ndaramenya niki araugaga. Gwikio. Aroneka akita kamucamenya. Aikia Lucifer. Biũ. Ndendia kura namba iria irokite. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithio. Atĩ ũracoka wanjĩra he maguta ũkũnjĩraga. Reke rĩu ngwĩre. Mũki mwaka mũthiru. Mwaka mũthiru kũrĩa Blue Spring. Yes. He mwanake ũkoretwo industry-inĩ ĩno mĩaka mĩingĩ mũno. Comedy. Yes. Nĩ na igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15. Rĩu nĩ agĩcokire agĩta pastor. Rĩu pastor ũcio nĩ atuĩkĩte reverend. Na akĩigĩrĩrwo moko. Na akĩhoerwo. Ũhoro ũcio ndũroka wega na gũkũ Auckland. Nĩ ũngĩatwĩra nũ ũcio? Nĩ mwanake ũrĩkũ? Mwanake nĩ mũraria nake. Tea time. Mũndũ ũgwĩtwo Gathemba rĩ. Ũyũ. Chef Gathemba tea master. Nĩ mũhagĩre. Haya nĩkĩ? Cai wake nĩguo aranyuo thaa ici. Haya. Kũratuĩka rĩrĩ, maguta maya aitĩrĩirio rĩ, atĩ nĩ makũmũraga. Aitĩrĩirio nĩ mũtumia. Mĩena ya Auckland. Ũngĩthiĩ Auckland kwĩna andũ mararia mũno kũu mĩena ya Auckland. Kũragĩtuĩka rĩu na ndĩrenda ndĩmũrie mũranyona hana atĩa? Kũratuĩka maguta ma ndaitĩrĩirio. Ingĩitĩrĩria tio maguta. Nĩ mũtungatĩri mũtumia. Mũranyona atĩa? Mũno mage gũkũnina tondũ nĩnyuĩte kĩndũ kĩnini. Ndigwĩciria nĩwamenya wega nĩkĩ ũraitĩrĩrio. Nĩona ndĩrambindwo gũcoka mbica-inĩ icio kũrora video kana biũ biũ nĩ ndaitĩrĩirio maguta. Ndĩrakora reverend witũ nĩ anjitĩrĩirie wega. Andũ araiya nĩwamenya ndwaririkanaga. Kwaria maya nĩ ndarokeire ndararĩte. No wakũgiririe. Wena nĩ wanjĩrire ndikongerere rũcinĩ rũu. Ũkatiga kuĩ mũrĩu we ndũkongerere njohi ĩngĩ we ndagũkania we. Nginya nguo. Reverend nĩekwenda ahoe mũno tondũ nĩambĩte gũtumĩra nguo nene. Ngai. Mama marahethera ndoria atĩrĩ nĩokaga ũmũthĩ. Aca ndokaga ũmũthĩ reke twambe tũrũgie ithaa tondũ rĩrĩ niĩ na niĩ ndĩna gacai kani ka LNT. Tafadhali wega cai tondũ please kindly. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. The government would prefer go somewhere just dish out money but is not investing in education. We are suffering here because this cost of living is too high. Kabla ulipe rent, kabla ununue chakula, walimu wanaenda shule kufunza watoto wa wengine, wao wako nyumbani. Nĩtũrenda tũmenye njogu ici nĩ ciakũ na icokio. Ũmũthĩ njogu icio itikarare gũkũ. No ko njogu ĩyo no korwo nĩ ithuĩ tũragĩte, tũngĩrĩka mĩtĩ. Na hawana hata aibu, hata wanasema watoto wapigwe risasi mguu. Hiyo ni uongozi aina gani? Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Arutwo a Moi University kũrĩrĩra thirikari ĩnine mũgomo wa arutani nĩguo mahote kũrĩkia mathomo na ndũgamano kumĩra ĩgiĩ rĩtwa rĩa rika rĩa ihĩĩ iria ikũrua mwaka ũyũ. Kuma Gatũnyũ gũthiĩ Mabanda nginya Kĩrwara nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM. Nĩ mohoro ma thaa ithano kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. O rĩrĩ mũgomo wa arutani university ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria bũrũri-inĩ. Arutwo a Moi University mwena wa Eldoret nĩ matarĩirie kĩeha kĩao makiuga marĩ ũgwati-inĩ wa gũkũrĩra cukuru kumana na mĩgomo ya mahinda kwa mahinda ya arutani. Maugĩte amwe ao na makĩria arĩa marathomera ũrĩgĩtarĩ makirie gũkinyia mĩaka 10 matarĩ marĩkia thukuru kuona nĩ gũkoretwo na mĩgomo ĩngĩ ĩgũmagĩra university ĩyo ĩrĩ yoika. Shida ni kuwa hii shule ya Moi hatujui shida iko wapi. Kila siku tu ni migomo migomo. Kama saa hizi tulikuwa tumebakisha wiki moja tufanye mtihani wetu wa mwisho ili tuweze kutoka hii shule, lakini baadaye tukasikia kukakuwa na mgomo, ikaenda 3 weeks, tukakuwa timetable yetu ikabadilika, tukaambiwa tungoje watatusaidia, mambo ikakuwa ngumu, ndio wakasuspend hiyo strike. Tunavyoongea hivi sasa kuna mgomo ambao ni wa Moi ambao unakuja tarehe 20, ulikuwa suspended because of the previous CBA. Alafu tena saa hizi ndio mgomo wa kitaifa uko na sisi hapa. Tulikuwa na matumaini sana, lakini siku hizi ni kama matumaini haisaidii. Tulikuwa na maombi sana, lakini ni kama maombi haisaidii. So tuko tu hapa tunashangaa kutendaje. Hatupati usaidizi kutoka wazazi. HELB ndio hiyo iliisha 2022. Saa hizi tuna survive tu kwa neema ya Mungu. Gũkĩrĩ ũguo rĩu arutwo aya a Moi University marenda thirikari ĩke mĩtũkĩ kũnina mũgomo wa arutani university bũrũri-inĩ nĩguo arutwo othe matige kũnyarirĩka. Nilikuja hii shule nilikuwa na miaka 17 na ningemaliza na miaka 23. Lakini sasa nitamaliza shule na miaka 26. Hiyo ni miaka 10 imeenda hivyo. Moi imekuwa ikistrike ever since first year. Kila mwaka kuna strike, kila mwaka kuna strike ya 2 months, 3 months. Alafu sasa za UASU pia zinakuja, sasa zimetu affect. Sasa tumekuwa huku kama almost 10 years. Sasa resources za wazazi wetu zinaisha. Ndugu zetu pia hawasomeshwi vizuri kwa sababu those resources are being used on us. Kulipia rent, kulipia everything in school. Alafu our careers are being derailed because as a doctor you need to apply the information that you're learning in the hospital in the future. So sasa hivi wakiniweka miaka 10 hata nasahau, sitasaidia wagonjwa in future. The country will suffer, everyone will suffer. Nĩ kumĩrĩte ndũgamano ĩgiĩ rĩtwa rĩa rika rĩa ihĩĩ iria ikũrua mwaka ũyũ, athuri a kĩama kĩama makiuga mekũrũmĩrĩra mwerekera wa athamaki a kĩama na ũguo makagĩra kĩene mwahũ ũmwe ũrĩa ũrendekithĩtie imwana icio ciĩtwo rika rĩa SHA, ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratarĩria. Ndundu ĩyo ya athuri a kĩama kĩama mwena wa Thika matongoretio nĩ Ng'ang'a wa Kĩarie na Kĩbunja wa Kĩarie matuthũrĩte gĩthagathago kĩgiĩ rĩtwa rĩa rika rĩa imwana iria igũkorwo ikĩrua mwaka ũyũ, makĩmenereria rĩtwa rĩa rika rĩrĩa rĩrĩga kũheanwo nĩ athuri amwe a kĩama kĩama rĩrĩa makorirwo makĩihe rika rĩa SHA. Guo ũhoro wa mũndũ gũthiĩ na hau e wika agoka na rĩtwa rĩa rĩretwa nga SHA. SHA ndĩramenyekana nĩ ndũ. SHA ĩno nĩyo ĩratũma nginya ciana icio aingĩ mathiĩ thibitarĩ nĩ magire kũrĩhĩrwo, nĩ kwagire atia. Koguo tũtingĩtĩkĩra ciana citũ ituĩke cia kũheo rĩtwa ona no cikare ũguo ciagimara igatũragia atĩrĩrĩ, inyuĩ aguka rĩ mwatũheaga rĩtwa rĩũru ũũ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Ũcio waikaragĩrwo thĩ nĩ athuri arĩa a gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, na nĩo twetaga athamaki, na matua rĩtwa rĩrĩa rĩkũheo rika rĩu nĩ rĩatwaragwo kũrĩ athuri a maturanguru rĩkahoerwo na rĩkarathimwo. Rĩrĩ rĩngĩ rĩa gũikara mũndũ nĩokĩrire auga megwĩtwo na rĩu nĩ rĩake, akorwe nake kũruithia nĩ amahe rĩu, no rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ athuri acio ndagweta athamaki aitũ na maturanguru rĩu nĩrĩo tũkũheana. Maugĩte rĩtwa rĩa SHA riumanĩte na kĩũteti na nĩ ũndũ matangĩtĩkĩra rika rĩa imwana icio ciĩtanio narĩo, makĩmũrĩka mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo maumanĩte na mũbango ũcio wa SHA. Hĩndĩ ciothe tũngĩnyitithania ũteti na ũhoro witũ wa ũndũire, he kĩmwe gĩcuraga, he kĩmwe kĩaga gũthiĩ na mbere. Tũkwenda kuga atĩ ũndũire witũ tũthiaga kũringana na ĩrĩa twathĩtwo. No rĩu ta rika rĩa SHA rĩ, na andũ no maranegenio nĩrĩo, mũcoke mũnengere ciana citũ rĩ, mwamohithania na mũirigo wa mũthemba ũrĩ. Ithuĩ tũtongoragio nĩ athamaki na ũrĩa matwĩra ũguo nĩguo tũgwĩka. Rĩtwa rĩu maratũheire kana megũthugunda marĩthondeke wega, rĩu nĩrĩo tũkũrũ, no ti rĩtwa rĩa SHA. SHA nĩ kũgeka tũkũgeka ciana citũ. Rĩao rĩretanio na kĩrathi kĩu kĩa grade ya 9 gĩa kwambĩrĩria kĩ CBC o ũrĩa twekĩra 844 yoka. Rũcinĩ tene, rũcinĩ tene, tũgayane maĩ na thambĩriwe. Kameme kayũ ka mũingĩ Thika, niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka rwa KWS mwena wa Amboseli Kajiado ya mũhuro rwambĩkĩte mĩtaratara ya gwaka icigĩrĩra cia gũikarwo nĩ mahiũ iria irongoreirie kũnyihia ngucanio iria ikoragwo ho gatagatĩ ka nyamũ cia gĩthaka na mũingĩ, na kũrĩa mahiũ makoragwo magĩtharĩkĩrwo na njĩra nene, ta ũrĩa mwandĩki witũ Kelvin Kĩmaru aratarĩria. Ngucanio gatagatĩ ka nyamũ cia gĩthaka na mũingĩ na arĩa mahakanĩte na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli Kajiado ya mũhuro ikoretwo igĩtiga mũingĩ na hathara kuona mĩrũthi ikoretwo ĩgĩtharĩkĩra mahiũ mao. Tunapatanga challenge kubwa sana kwa wanyama, wanakula mifugo sana. Juzi hata hapa Lalakir walikula ng'ombe 3, moja iliuliwa hapo kabisa, zingine zimewekwa majeraha. Jana tu wakakula mbuzi na tinaliwa na simba na fizi, ndio zinasumbua. Ĩndĩ kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa Amboseli Paul Wambi, augĩte nĩ marĩire mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ngucanio ici na kũrĩa makoretwo magĩaka icigo cia mahiũ na iria nĩ njagĩrĩru kuona itingĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Tumekuwa tukifanya kazi ili tuhakikisha kwamba wanyama hawa wanapodhuru wananchi tunapata njia ya haraka ya kuweza kurespond, njia ya haraka ya kuweza kumahaya. Tumefanya mikakati mengi tu ya kuhakikisha kwamba mzozo hii inapunguzwa. Kuna sehemu mingi tumejenga predator proof bombers, zile sehemu ambayo tunaona kwamba ukiweka wanyama wetu hawa wa nyumbani inakuwa ngumu ya hawa wanyama pori kuingia na kuwadhuru. O akiuga harĩ bata mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka kuona nĩ cikoragwo na ũguni mũnene kũrĩ bũrũri. Tunaangalia ya kwamba unapotunza hawa wanyama wetu wa nyumbani na wanyama wa pori ni kwa minajili na manufaa yetu sisi wenyewe kama binadamu. So tunajua kwamba dunia hii ama katika hii planet yetu tunahitaji hawa wanyama ndio tuweze kutimiza lengo letu kama binadamu. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kĩmaru. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 5, mũkĩre mohoro mangĩ ikĩgera thaa 6. Tindia thayũ, njĩtagwo Njogu wa Wachira. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Bugwe Men thinashara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Those ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Right, a very good morning. Good morning. Na gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. The tea master, your headphones are running away. Yes, from me, so you will tukĩrĩkĩrĩria cai thaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnorwo kĩwatho. Yes, nĩ mawakiri. Mawakiri nĩ magũkorwo me gũkũ matongoretio nĩ wakiri Harrison Kinyanjui. Yes. Wakiri ũgwĩtwo Mheshimiwa Kagucia Mbũrũ wa Machũa wakiri. Wakiri Mbũrũ wa Machũa na wakiri Dr. Adrian Kamotho magũkorwo gũkũ na kwĩna issues nyingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩrora citongoretio nĩ the newborns dead amid kũrĩa mwena wa Kiambu, magakiuga nĩ ũndũ wa the doctor strike. Tũrore ũhoro wa hospital bills versus dead patients, tũrore ũhoro wa DCP candidates in upcoming by elections, drop in tea bonuses atĩ bonus ya macani nĩ ĩgwĩte. Of course ndwakĩmenya gũkũ nĩ gĩtarũ gĩkĩ gitũ ũlũlũ tũgũkĩigua kana kũrĩa kũngĩ Rift Valley na gũikaire atĩa, no nĩ tũgũkĩrora ũhoro wa bonus ĩyo atĩ nĩ ĩgwĩte gũkĩgwa na nĩ tũgũkorwo tũkĩnorwo kĩwatho. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. The tea master himself. Yes, rĩu nĩwakĩigua. Nĩ ndaigua. Now the problem is, yes, nĩ mũthenya ũcio ũcio nĩ ũrehete warĩ mwarĩ. Twarĩ na Stacy. Stacy arĩ ho na nĩ a witness ri ũhoro ũcio. Rĩu thĩna ũrokĩra rĩrĩ atĩ niĩ nĩ ndaitĩrĩirio maguta. Rĩu marauga thĩna ti gũitĩrĩrio maguta, ndaitĩrĩirio maguta nĩ mũtungatĩri mũtumia. Wow. Ngoria atĩ hena thĩna. Niĩ ndiũĩ tondũ ũrĩa tũrĩa Father Mũrira ndiendaga kwaria, ndiendaga argument yothe ya kanitha. Niĩ ndĩ wa Father Mũrira. Yes. Father wa mũgũnda, Father Mwai, Father PK. Rĩu ithuĩ tũĩ ũguo rĩu, koguo I have no idea. Rĩu kũragĩtuĩka ndangĩhota kwaga gũgĩthiĩ wega. Ĩgũkĩringana na maoni mao. Kũringana na maoni mao na kũringana na we your spiritual knowledge. Personally ndirĩ na problem. Niĩ hakwa ndiũĩ ndikuga ĩ kana ca tondũ no igua niĩ njũĩ tũthiaga umbũri. Niĩ njũĩ rĩu ngathi ngarĩa mwĩrĩ wa Kristo na no amenya rĩu niĩ kwanza ona nĩ gũcokereithio kĩrĩra nĩ ũndũ wa gũciarĩra riko. Rĩu ingĩgĩa rĩngĩ riko kũngĩtuĩka rĩu ndikĩamba kũrĩa mwĩrĩ wa Kristo nĩ mehia ma rũtũrĩko no ma mbere nĩ ndoirwo nĩ Ngai. Rĩu cia gwitũ no njithĩrie korwo nĩ icio atĩ waitĩrĩrio nĩ sister nĩ ingĩamenya no icio cia mwena wa kwanyu ndigwĩciria nĩ moru tondũ nona thutha wa gũitĩrĩrio nĩguo ndacokire rĩu ngĩagĩra. Maguta mau nĩmo manjithire na mũciĩ ni itagĩikarire mũno kuma hau tondũ mũthenya ũcio ndaitĩrĩirio rĩ nĩ ma ndiemenyaga. Mũthenya ũcio ngwĩciria ndararĩte rĩrĩ. Ai ai reke ciumene. Ene me haha. Ene rĩu rĩ maoni nĩ mega. Mau nĩ maoni mao. Mũndũ oya marĩa arona mangĩmũteithia na marĩa mangĩ mangĩgĩteithia mũndũ ũcio ũngĩ tũkauga nĩ makũmũteithia. Ngai ena hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Yes. Cai ũrĩa wariganĩrwo nĩ cai mũhiũ mũno tondũ a week like this. Yes. A week like this. Ĩno nĩ anniversary. Yeah, a week like this. In last year. Yes. Last year kiumia ta gĩkĩ nĩ kwarĩ na iũndũ ciumĩrĩte mũno na we nĩwe mũrehi iũndũ icio. Oe kau nĩ gacai kunda. Ngundo atĩrĩrĩ last year ta ũmũthĩ ona kau no ka LNT. No rĩa cai. Tũrenda kuga atĩ in history LNT a day like today last year what happened in history. Gĩtiribũ kĩa wiki ĩno na nĩ njũĩ Stacy eterire gweterera kũigua. We wĩ mũrehi ũhoro wa billboard cia birthday. Kwarĩ mweri wa 10 ta ũmũthĩ. Nĩndakũnyita. We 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 nĩndanyita rĩu harĩa ũkĩire. Ciaraga mĩtheko ici. We mũthenya ta ũmũthĩ nĩguo mabanganire magĩthiĩ handũ billboard-inĩ makiuga we tiga twambe tũmuge Dama. Hi Mama T, weka meme-inĩ happy birthday to you. Thank you so much. Happy birthday to you. Happy birthday dear Mama T, Mama T. Oh, Mama T. Twanjĩrĩrie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Mama T. Happy birthday to you. Thank. Thank Mama. Happy birthday Mama T. Thank you so much. 1 year of God's blessings. Yeah. Plus 1 baby T. Plus 1 shop. And the one calling is baby T. Imagine. Rĩu ndĩrĩgwĩta mamu no rĩu tondũ nĩ gũcokereria ũnjĩre niĩ ndĩ nyũkwa. Kidogo nĩ ta ndĩ nyũkwa hau twakinya. Happy birthday sweetie. Thank you so much. No rĩu rĩ he kaũndũ kaumĩre nĩko kau rĩu kararĩra. Kwaria. Ehe, kena gũkũ ũguo kena nurse. Aya, oh sorry, oh sorry Ngai ndama ĩ nĩ ũndũ ũkorwo warora stock nĩ amaraia kũrĩa na CCTV. Ona rũciũ nĩ tũgathiĩ kũrekodia Naikuru kana Wednesday. Thank you. Atĩ he kaũndũ gakumĩrĩte o kena nathi. Kena nathi. Kai na makũrĩma nĩ kwega ĩ. Karĩra ũkareherwo kongithi. Karĩra kareherwo ngongithia. Then nurse agacoka rumu yao. Ya mwana. Wambe hone. Ndagihonia ironda. Ũgĩka atĩa mwana witũ? Mwana witũ nĩ ũkũigua wega. Toguo rĩu. Toguo rĩu. Anjĩra atĩrĩ. Mwimbo wa kujidunga. Ni mwimbo wa kujidunga, I tell you. Clack it. I tell you. Clack it. Ndona kaũndũ twacoka kũririkana rĩ. Kiumia ta gĩkĩ kwarĩ kũũru mũno last year ndama witũ nĩ Mama T. Ona reke ũguo rĩu ĩno wahorerio nĩ mwana. Atĩrĩrĩ aya ta kwĩna CBT. Kwĩna ga CBT sweetie. Like seriously ndingĩririkana. Ĩ switi ndũreke tũkũhe ici. Ta icio. Kamweri ta gaka kiumia ta gĩkĩ rĩ. Ici. Master. Kũnyitana kana kũnyitana. Wathiĩte atĩa ndirikania mwana witũ. Tiri master ndagĩthiĩte akona billboard ĩracurio. Mwana ũrĩa wa Thika Road. Mwana ũrĩa wa Thika Road akaiga atĩrĩrĩ. Atĩ ũcio acio macuria mathima na ratiri ya maitho ma kĩroho acio matirĩte makahũna. Reke aciarie Ngai. Nĩ aciaririe mũno. Akĩgĩa mũgũrũki wokĩrire ũguo. Ehe. Agĩũka na gaka nake mũno agĩũka haha mendura obragati yaku. Ehe. Agĩkũhende agĩkuorota na no amenya warĩ ono to mũndũ wageragera ota mũndũ wa thĩ tondũ ithuothe no tũgeragera iũndũ. No TBT. Ndarĩ na to TBT kidogo. Rĩu rĩ. Ũkĩharũrũkania na ithuĩ watwĩraga mũndũ ũgũthũire no ta mũrogi nĩ mathiĩ. Nĩ mathiĩ na kũu. Wataipire kĩ message ma. Warĩ tata wa ma paragraph. Ndataipire gĩ paragraph kĩnene mũno. No rĩu rĩ. Hau no clarify kidogo. Twĩre switi, twĩre switi. Kũringana na gĩ paragraph kĩu rĩ. Yes sweetie, yes sweetie. Ta ndarĩ mũrwaru ngoro. Andũ mũndũ ũgũtaipu kĩnyamũ ta kĩu akoragwo mũrwaru ngoro. Na hakiri. Yes sweetie. Ndona rĩu nditaipaga. Ĩ ndũtaipaga. So nawe nĩ ũtaipaga indo ta icio. Rĩrĩa ũkahona ngoro na hakiri ndũgataipu icio wana. Hakiri mũno. Ono hakiri. Rĩu rĩ. Clarify kaũndũ kangĩ. Nĩ ta mwarĩtie ma nĩ ta maheni. Abatige. Cokera cokera. Koguo ithuĩ twarumĩirwo kwaria ma. Kũringana na irumi rĩ. Nĩ ta mwarĩtie ma tondũ ai kidogo. Ai mwakĩri wa billboard rĩ. Kidogo. Nawe mũbathi ndĩ. Nĩ twakĩmũigĩte igũrũ no nĩ ta gũte. Ũguo ũguo ngũrie ndamarĩ. Twarumĩirwo ũhoro wa ma ithuĩ gĩtũherere aya tũherere no tũtũmĩre 2000. Ũguo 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 wokire ũkĩona billboard ĩyo nĩ ma. Reke ndama apologize. Ndama you must apologize. Rĩu rĩ. Kana rĩu nĩ cai arenda. Na ndatigarie na macai ma matakataka. Ndĩna kĩũria kĩngĩ kĩa mũico warĩkia kũhera. Amba tũherere. Nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Nĩ twetĩkĩra. It's okay mama T, it's okay mama T. It's never that serious. No nĩ tũikĩtie ritho tũkona ai. Ĩno no mũgathe, ĩno no mũgathe oneanire ceki no haithuru. Nĩ mũndũ he mũndũ ai kidogo, he mũndũ wanyonagia nĩ boss lady no ngĩona ai kidogo. Ndaikaire wega. Nĩngũmũhinyĩrĩria mũno arĩa age rent. Ndama nĩ tũrahũrĩrwo nĩ Raila tondũ ndaraigua wega Nairobi Hospital. Happy birthday, we love you. Katombe tuere tuere rao. Tũrakũhũrĩra. Tũma mbũri ya horohio. Niĩ ona maoni makwa Top shooter, top shooter, top shooter. Hau ha top shooter rĩ. Ĩ ti mwaka. Ĩ ti mwaka kuma hĩndĩ ĩyo it's a full year. Ũguo thutha wa twanyua cai wa billboard rĩ nĩ etirwo nĩ mũndũ akĩmũhoreria nĩgetha mĩeri 9 ĩno ĩngĩ nayo yũke rona yokanĩra na mwana. Ĩyo nĩ mĩingĩ. Aca ĩyo nĩ mwaka 12 mwaka nĩ 12 months. 9 rĩu nĩguo atĩrĩ twaikara minus 9. Ũguo rĩu ũrenda gũtarĩranĩria. Hau mĩeri-inĩ ĩyo 3 rĩ. Akorwo arangora na mũtwe. Gũtirĩ rĩaragana rĩtiotwo. Oi arata ĩ. Atĩ? Happiest birthday Damaris aka Mama T. Yes, may the Lord God bless you and keep you. Oh yes. May the Lord shine his face upon you all the time. Yes, and may you grow na kana ukure na kana we na kana konge na makai mere kendo nĩ Ngai hamwe na andu. Hamwe na andu. Oi. Kaĩ nĩ akĩigua no ũngĩtũngĩririkana rĩu mwaka. Ndĩraririkanagia nginya mũbicobu witũ. My brother ndĩramwĩraga tũracokagĩria Ngai ngatho on phone on Friday. Twarĩ nake na thimũ Friday. No Thursday. Twarĩ nake na thimũ ngamwĩra atĩrĩrĩ. And a month like this still. Yes. Ndiũĩ nĩ wagwetete ũhoro wa kairĩtu karĩa getagwo Pretty Vishi. Ĩĩ ndaririkana. No nake Ngai nũ. Ndeto icio ciothe iria agarũrũganirio. Yes. O arĩa marĩ kũ occupy. Ĩĩ rĩu marathire marĩ andũ akenu. Mararĩ marĩ andũ akenu. Na arĩa mamũtindĩkĩte mũno maraheraga me mathabahu-inĩ. Ndĩronire. Nake mũbishofu witũ aramaherera na aramahĩmbĩria. Na aramohera. Aramera ũkai haha ciana citũ. Kaĩ ũcio ũtarĩ Ngai? Ũcio nĩwe Ngai. We maigĩte occupy tũtionaga toro. Kũringana na ndeka mathabu makwa rĩu ma. No na nĩ ndathiĩte ngerwo nĩ gĩtĩ kĩa Metron. Kũrũgama na kababa gaitũ. Nona rĩu ũmũthĩ harĩ cai ti mũru. Ti njega. Ona cai Na githĩ ti Ngai? O cai ũkĩrĩ mwega. God is faithful. Cai mũndũ arakũnyua ũkagĩa mwana. Cai ũranyua andũ magoka gũgũcerera. Cai ũranyua ũgathiĩ Germany. Koguo hau naho Gen Z tũkamacokeria ngatho. Ndeciria rĩrĩ kĩndũ gĩothe no nginya gĩkanjie ũguo nĩgetha andũ makaiguana. Ona manyugutana ũguo na Pretty Vishi rĩu makĩingĩrana na ma TikTokers rĩu mararĩ gwake. Gwake imagine mamũcereire kuma. Maramũhe his flowers. Yes. Oh, that was so amazing. Na andũ maraumĩte kũndũ na kũndũ. Ngai. Imagine. Bikers andũ acio ama bike macio marumĩte atĩ nginya na gũkũ Bungoma. Yes, nginya Ero. Nginya Eldoret. Atĩ Saudi ndĩronire mo maraugaga atĩ tumetoka Saudi juu ya Kaluma boy. Imagine. Saudi. Hey. Mũndũ akarĩha tigiti oke. Ngai witũ aratũgocithĩria mwanake ũcio tũgagĩcokia ngatho. Koguo family ĩyo ya Kaluma and of course my brother Bazoo maramwĩtire Kambaba, Bishop Kababa, thank you so much for that. God bless you. Na Ngai aramũhe ũgĩ. Ngai amũhe wisdom. Aratwĩra ũrĩa tũrendaga kũigua na ũrĩa ciana hihi irendaga kũigua na aratũhoera wega na maũndũ marathiĩ wega na nĩ njũĩ next Sunday nĩ tũkahunjĩrio kũu kũrahunjĩrio ngemi, vuvuzela, firingi, helmet na nyĩmbo. Yes. Yes, na mahoya. Yes. Kiumia kĩu kĩngĩ nĩ tũkahunjĩrio. Dibul no ũramoire after party. Kwa ena after party. Oh, ĩrarĩ kũ? Luna. Luna. O nĩkũ marathire? After party. Diburu no ũracokera gũthiĩ kuoya mũhothi afterwards, after party. My God. No bado ciake ciragĩrĩo ciake o kũu gwa Karuma boy. No wega. Nĩ arageririe mũno. It was nice, it was lit. That was so amazing. Ogenia Gen Z acio makĩina hau mbere na Diburu ĩ. Onawe wĩ ndoria nĩ ũkũrĩra. No no marekĩrĩte kanitha. Maikarĩte wega. Oh, marainire. Ha Diburu arĩ. Hey. Ona nĩtangĩgĩtiria. Reke nyonio nĩ Stacy nĩ aranyonia. Nĩ waya. Yani. Na marumĩte kanitha. Haya. Haya nginya MC Chris. Yani. Haya. Haya. O ndĩgĩtĩtie MC Chris. Rĩu niĩ ingĩkinya hau no nginya gĩthaiga. Mimi ikifika hapo. Ici ciana nĩ jack of all trades. But they are doing the right thing yes, at the right time. Yes, yes. The Kenya mbede mahe credit. Yes. Ya fio. Me, my observation. Yes. As a millennial and as a big sister. Yes. Ciana ici nĩ itigaga kwĩrwo atĩ ciũkĩraga. No igĩte atĩ ciũkĩraga atĩ igekĩra mabura na thaa 10 cia hwaĩ-inĩ atĩ ciauma kũnyua njohi na kũrĩra atĩ na gwĩkĩra ũru. Yes. No. Yes. Ciana icio by them we maci ya rũcinĩ tondũ niĩ nĩ ndĩramĩroreire live. Yes. Ciana icio nĩ irakinyĩte. They were there by the way. A ũrĩa warĩ cũkũra na mararĩ kũu na nginya vendera. They were there by 7:30. Yes. Tigana rona ta kũrũria tondũ kũrũria arakĩrĩ gũtũtũmĩra mohoro. Ararĩ mohoro witũ. And he did a great job. They were there very early in the morning. Yes. By 9:30 gũtirĩ kũndũ ũngĩronire space. They were settled. By 10. Yes. Bishop arokaga akuanĩirwo ũguo na ndĩrona nginya Jeff wa Karaiko TV. Akĩgeria kũmateithia kũu mena anene. 10. Yes, they were settled at 10. Ready. Rĩu ka attitude ka mũno ona ti ithuĩ atongoria. Matongoria ũcio mũnene witũ gugaga atĩ ciana ici ikomaga cigokĩra gũka gũtua nduka. Atĩ cigũkĩra thaa 6 nĩguo ciũkĩraga. Nĩ zembe. Ciana ici nĩ ũracionire thaa iria irakinyire kanitha. Very early. They were so calm. Yes. Maraina. Twanguka nayo boy maragoca. Yes. Marathikĩrĩria no mũthikabu nĩ aikaraga wewe pale nyuma pale nyuma wewe zima hiyo nduthi kata kata zima. Yes, nĩ araturwo nĩ matũ but they were there. Yes, on time. Kũraingĩra nĩ ona ndĩramwandĩkagĩra he ũkĩnyihie gĩthomo mũno ona gũtirĩ nginya kũhunjia. Kũrakinya thaa 5, thaa 6, thaa 7, thaa 8, thaa 9, thaa 10 imwe cirarĩ kũrũgama kũrĩa nja. Yes, maroragĩra ma TV kũrĩa nja. Amwe mararĩ kũrĩa igũrũ. 5. Yes. Ginya rĩrĩa ndĩronire ginya Reverend Moina OTC akĩaria. Ciana cirarĩ o kũndũ kũu. So you can imagine from 7 to 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 10 hours in church. Imagine. Wacha kusema ati watoto tu wanaamka wanakunywa pombe, wanaamka tu wanaenda maandamano, hawaamkangi mapema. Like seriously. Imagine ona arĩa maugaga ũguo rĩ, Sunday school ndĩrarĩ mũndũ, hawakukuja. Good job. Imagine. Good job. Yes. Na nĩtũronire na marahoya mũno na maraina mũno na maretĩkĩrio biringi na vuvuzela mahuhe tondũ ũguo angĩkorwo ũguo nĩguo moĩ kũgoca no ũguo nĩguo maratũma nĩmeherire kwa ndarama matingĩhotana na ndarama. Oh, that was so amazing and awesome. Rĩu arĩa magĩcambagia ciana rĩ, mũtambia mwana nĩ ũtamũrĩ nĩ maragĩcionire na matirarĩ na maĩ na matirarĩ na Colgate, marokĩte kũgoca na matirarĩ na KFC. Andũ maraugaga ĩhĩ gwĩkĩrirwo hema nyingĩ ũguo na matingiumĩra magoka thaa 7 marĩa rĩu. Surely ona kwĩ mũndũ ũraringĩkire ndĩraigua araugĩte gũtigũkũ. Eya arugĩte gũtigũthio postĩte akauga gũtigũkũ. No ni ti mundu rani di ti aya mararura keme giki nĩangeheo ndamenywo nĩ waku nĩ boy kana nĩ mundu mũgima kana ndaramenyeka tweteire ũkĩre nĩ nĩ boy nĩ tũngĩhoya aya maraiga ciana ici cikũrua Dithemba iheo ngaca kana co agĩteithie kĩrĩ ho aringũka rĩ na ũru no mĩario ya kũhetũkĩra. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũrĩa tũtwaranĩte na inyuĩ kwa ihinda iraya na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka mũno. We wĩna matanya ma kũigithia woka Top Care nĩ twambaga kũgĩa gĩikaro kĩa mwanya nawe, tũgagũtara bata wa kwaga kũruta mbeca ciaku na mĩtũkĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũigithia mũgũnda-inĩ. Nĩ tũkwĩraga ũthuthurie na kinyi ũkinyanĩru wa buroti ĩrĩa ũragũra. Oho nĩ tũgũtaraga atĩ ũtanatua itua o rĩothe rĩa mbeca nĩ wega ũrĩthuthurie nĩguo ũtue itua ikinyanĩru. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Kangundo Road 495,000 nakuo Juja nĩ 695,000. Tũcerere Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Gũkũ ũguo mĩtaa-inĩ ĩno tũrutagĩra wĩra nĩkuo itugĩ cia Kenya ikoragwo. Itugĩ icio ti ingĩ nĩ ithuĩ, ithuĩ andũ. Ithuĩ tũrĩ andũ njorua, twĩtũmaga gwĩtũma nĩguo tũgarũrĩre kĩrĩa twĩkaga o mũthenya gĩtuĩke umithio. Kuma biacara nini nginyagia iria nene, tũkĩraga tene nĩguo twake rũciũ rwitũ. Na rĩrĩa twathura mũtirithia ũrĩ na internet njega na mĩtambo mĩega ya kwaranĩria, tũkahota gũthiĩ haraya makĩria. Kinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa biacara na Safaricom Business. Hihinya star 485 hash kana ũcere rũrenda-inĩ business.safaricom.co.ke ũmũthĩ. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 34 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical. Wĩharĩrie to secure your future in the skills that matter, from hospitality to beauty, journalism, mechanical engineering, plumbing, electrical, fashion, certified nursing assistant, caregiver. Petans nĩkuo careers ciambagĩrĩria na dreams ikoya mwerekera. Tũthomithanagia in our ultra modern workshops ciĩna equipment cia kĩrĩu. Arutwo magatarwo wega kũrũnga mĩtugo. Na rĩu tũkũreheire ũtungata hakuhĩ nawe. Tũcerere Kiambu Town, Limuru, Thika Town, Githurai 45, Kayole, Ruiru na Naikuru. Hũra thimũ 0707 490 390. Nyumba ya Mumbi nĩ twĩtire tũrĩthikagĩrĩria Kameme nĩ rendio ĩkinyanĩire kĩro harĩa ũmemerekia bũrũri-inĩ. Kameme FM, Kameme FM, handũ hothe wathiĩ no Kameme. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanĩkayo kamũingĩ. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanĩkayo kamũingĩ. Guku nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka tũrenda kũrĩha bill cigana ũna nĩgetha tũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo tũgĩeterera wakira itũ makorwo magĩkinya na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. Right. Mũndũ wĩtagwo Anthony wa Kenya Power aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndũrĩ ũrathiĩ borithi rĩu ndamba kuoya wega mũno. Sema Nto, ndũrĩ ũrathiĩ borithi. Ndamũria nĩkĩ? Nĩkĩ? Atĩ ũgathiĩte Kenya Power na Safaricom. Maraorire ira. Ũriuma kũu tũkũhorerie thitima onawe. Na nĩguo ngwete wega. Sasa Anto, haya ndũrĩ ũrathiĩ borithi. Nĩ mũkĩrĩnyaga. Ndũrĩ ũrathiĩ borithi abai. Ndamũria nĩkĩ? Ũgathite Kenya Power na Safaricom warĩ. Nĩ maramũboririe ira. Ana maboria tũrahoire Ngai mũno na tũramũgoca. Tũrarĩ stand by na generator. Kũrarĩ kwega mũno. Kaũndũ karĩa rĩu ingĩenda Bishop andorere tondũ nĩ mũrata wakwa nĩ my friend rĩ. Okorwo ti kaũndũ atĩ gakũmũtũmĩra message. Ai. Aiguire haha. Nĩ aiguire haha nĩ agũkinyĩrio nĩ Hiram kana Jared wa online. Yes. Our event, actually that event was 99.999%. Yes. 100 because it was very successful. Yes, very successful. Andũ ikenda Bishop nĩ ũndũ wa next time. Andũ maracomorirwo. Bacomorirwo kũ? Njoroge James. Rĩu nĩkĩ ũmũthĩ ndĩraigua tũmĩnoga. Kwanza mwena ũyũ. Ta wĩnogore warie. Igua. Na Bishop he handũ kwendaga tũrorere twĩta 100 k arĩa tũrarĩ live ya YouTube na mwena ũyũ ũngĩ ndũĩ tũrarĩ different pages yake yakwa ya Mofam, thousands and thousands, millions and millions. Yes. Na arĩa mararĩ TV-inĩ. Rĩu nĩkĩo ngugaga ngwĩciragia ndĩ kĩmwĩre ũrakinya hau ũkaruta mĩeũ. Nĩguo ngũkwĩraga mũthikabu tiga ũmũthĩ ndĩ njũĩ nĩ gũkomakoma nĩngĩ kũhũrĩire no ahurũke. Mteja horia thimũ nĩũkwĩra nĩ hira nĩguo ngugaga kana erwo nĩ a ũrĩa aũ a Elias na wa mũthũngũ wa mũthũngũ nĩ arathire ĩndĩramwĩrĩte wa mũthũngũ aikaraga gũkũ nursery gũkũ gwa kĩrĩa Sunday school athire atware MC Chris kũrakorwo na MC ona DJ ndarĩ na rwĩmbo rwake. Ara ndĩreyaragĩria ngaiga ũyũ nĩkĩ agĩrire na kũrĩa mbere na nĩ tũmũbangire. Of course, na nĩarekĩte nginya rehearsal ya gũikara na ciana nĩkĩ kĩũru. Ona ndĩrĩ hau. Mofa monake nĩ arageririe mũno nĩ gũtũhũgũrĩra mũgũnda na kũrĩa kĩrĩa na kũrĩa gwĩtagwo Shaka. Ũkĩria ici cia Mofa mũndũ ũraruta mĩeũ. Nĩ selected na GK aratũhe gĩthĩi. Njoroge James rĩ. Ũyũ nĩ gwatanagio mĩeũ nĩkĩ arekire? Ndũkarĩre. Aca ũũ akĩrĩa kũigua makeup tera melt nĩ wa kũina happy birthday. I know, I know. Tũrĩ hau rĩ. Njoroge James. Njoroge James ũyũ makũmbĩ. Makũmbĩ. Andũ aracomorire na hau. Mararĩ o wega. Ũtigatia event nene. Kwaya hau. Ĩratĩtwo ĩke atĩa? Inĩre TikTokers. O imenyerete kũina FB. Kĩnguhĩre. Kana ina YouTube kana Instagram. Ng'aragu ĩrĩa ĩrarĩ na kwaya. Kaĩ maraumĩte kũ? Nĩ a gwitũ nĩ a JCM. Ndĩ mũmemba wa online. Number 1216. Nĩ a JCM ya Naivasha. Kwa Sami Mohea. No igua ndaheiga rĩkona rĩu 99.99% ĩyo 0.1 aya ndiũĩ kũrĩa maracomorirwo hatiaga mũndũ ũrenda gũthũkia event na mũndũ ũcio wĩna roho wa gũtũthũkĩria event nĩ Njoroge James. No arambabangĩte. Ũcio nĩ cai kengũhe gacai kau akĩbatara. Thank you. Tũnyine ndakwaria ma. Njoroge James nä ndä rona akä nyandä kä ra message ndiragåcambia Njoroge James nä ndä rona andä reke twambe tuone andä ka atä tå tigathitwo o reke ona tå må hå rä re tå mwä re direct he andå mokaga igongona gå thå kia. Njoroge James marumĩte JCM yaku no agwitå nake bishop tondå atå raga rå ndicå cia kabagara kahutia mwe nĩ Sami Mũhĩa mahutĩte Pastor Sami Mũhĩa. Njoroge ona ithuĩ no kũnoga nĩ mũnogu mũno ĩracarĩ mũnene mũno ira ina he kauga ũraugaga gĩthweri mumesoka mumesoka ni kushoka. Tumeshoka. Msisoke msisoke wenye wamesoka wameketi wamesoka. No, you did a good job. Thank you mama. Nĩ nyendete gwĩtwo thank you mama. Rĩu ndigũkũranga mũno ngũkũranga o hani ka mũciari. Na nĩ njũĩ njĩra ciaku ngĩkũĩ. Ũkamba kũnjĩta thank you mama. Thank you mama. Nakũmenya mbere ya gathemba. Njoroge James. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo mũno. Ithuĩ Ngai nĩ atwagĩrĩra rũ ira. Wega wa Ngai tũrawonire na maitho kwa maitho. Na nĩ twekaga TBT ũmenye rĩu ta hĩndĩ ĩno nĩ twahĩngĩcanĩte na ciana icio no rĩu nĩ ithuĩ tũrarĩ nacio hapa kwa hapa. Ũgoci wothe kwĩ Ngai. No no ũrakũrĩhĩte ka ũranjirie kũcera na no we nĩ njiguaga nĩ ũthiaga na gũkũ andũ mekaga atĩ rĩmwe na rĩmwe. Sorry. Kana ndũranjigua wega? Halo. Nĩ ũranjigua rĩu? Aca Ũndũ wa kameme kau ka mũingĩ. Atĩrĩrĩ. Tũcokerie ngatho wa kũruba yuthi othe, majenzi othe. Ndirarega. Wa Kenya othe. Icio nĩ heanire sweet. Nĩtũcoketie. Rĩu nĩ handũ-inĩ ha admin wa JCM Njoroge James. Admin wa Njoroge James nĩwe ndĩ nake hapa kwa hapa. Ndĩreciria he mũndũ ũragũikĩtie kanyamũ na ndiũĩ kana nĩ mũrigo kana nĩ don. Ũikie magũrũ ũikie magũrũ mũcere-inĩ tondũ nĩ tũreharĩrĩirie kwaya. Ĩ nĩũĩ kanitha ũcio nĩ njũĩ ũrarĩ na about 25,000 capacity nginya nja. Nĩ makaina Sunday. Nĩ pressure ya andũ matirĩ mona andũ ta acio. Ona ti pressure? Nĩ tũroragia atĩrĩrĩ. Yes. Arĩa marahũra ndĩ rĩera-inĩ nĩ ndĩraria na admin wa kanitha tondũ riboti ĩno ndikwenda wĩigue atĩ nĩ tũraririe atĩ tũtarĩ ho. Yes. No aitũ. Aitũ. Rĩu tugaga nĩ kanitha na watu wote. Ndirarega. Ũkariganĩrwo. O tirarega. Ĩĩ. Nĩkĩ ng'aragu kaĩ? Nĩ a branch ĩrĩkũ? Nĩ a branch ĩrĩkũ? Anga Uhuru nĩ arakũhũrĩra. Aba tigane nĩ ngũkwĩra ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Baba witũ tondũ nĩ arũgamaga rĩ. Ndacinaga njeci kĩni. Maugaga ng'aragu ĩraraga kwarwo nja ĩgĩcoka gũkinya kũrĩ andũ arĩa angĩ. Rĩu nayo ng'aragu ya JCM nĩ kwaya ĩraraga gwa kwaya. Ĩgĩcoka gũkinyĩra mũthuri ũrĩa ũhĩmbĩragia ahiki akaigua wega nĩ gĩthũri rĩ. Ati. Halo. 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 Nĩ ũratũigua? Ndĩrakũigua wega Kĩrumba. Kwa hiyo nĩ ngwenda yambe yũke gũkũ na Poro wa Kameme. Ũkũrora ũhoro ũcio. Yambe hingũke no. Ĩyo no ĩragĩcuhirio no no itũ mwana mũcere ndateagwo. Tũkiuge atĩ arĩa maramacambia nĩ mathiĩ. Nĩ itũ. No kaĩ. Mwambĩte kũruta arĩa mararũgarũgaga kũrĩa a Karongo gĩkũrehe acio rĩ. Acio nĩ hĩndĩ ya siasa. Mũkahe asiasa arĩa mareyũkĩrĩria matarĩ na mbia. Nĩ ngwĩra andũ mwa marore. Thank you. Nĩ ngwĩra andũ mwa marore. Reke tuere Kindiki. Thank you, thank you. Ndenda kwaria. Abutwo rũcinĩ nĩ mũthee. Nĩ ũhoro onake arekĩrire mũkonde. No ndangĩanĩrĩra. Ona harĩa wonaga no Hype ĩrĩa ĩrarĩ kũu rĩ. Nginya marinire cia gĩkarinjini embarambamba ararĩ kũu Samido aragũaga ũguo mũthikabu aragũaga ũguo mũthikabu admin araikara arambere atĩrĩrĩ niĩ nĩ njĩtagwo na gũkũ andũ metagwo ĩĩ no ngũrũgamia bũrũri endaga o mũndũ ũmwe kũhũra papa ndore igĩrĩ kũramba kũrara kũramba kũragaga ya online andũ maroragia atĩrĩrĩ. Nũ Kare interdomination. Etio makĩambire gũkatenire ici. Yo ndĩrarĩ njũru. But at the wrong event. Kũrethetwo at the wrong event. Na nĩ twabangĩte nake bishop witũ tondũ ti micromanager rĩ, ĩyo ndaramenyaga no. Onake no kũmũsurprise ramũsurprise-ire. Tondũ endaga maũndũ ta niĩ, endaga maũndũ ũguo. Ũguo. Marũngĩrĩre. Ũkũrerwo thĩna. Nyorosha. Atĩ they were running very fast but behind others. Marahĩtanagia kĩrĩa ikinya eko ya jumuiya gwitũ marahĩtanagia kabube makahĩtania makinya. Either ndarora diagnosis tondũ nĩ ndĩ ritho rĩa kũrora na kuona haraihu, na ndikoragwo na ũru no gũkĩrora, maitho to nĩ magũkĩrora, maitho nĩ makuona diagnosis. Either yo no age ng'aragu ta mĩnoga rĩcio nĩo mararĩte magĩbanga itĩ kũu wĩra ũcio ũrarĩ mũritũ. Ona kũ multitask Jezie kaga wewe watoke wewe nyamazeni kabisa kwa kamera nyinyi hapo hapo sawa makamuvseta nĩ oru Jezie na maigua atĩ atĩ nĩ ũmagane mũno mamenya rĩu mona bishop nĩ arakara makauga igwe igwe nake agakena akauga oh thank you nĩ igwe marĩkangie kwaya itũ iyo kwenda ĩgathia maruga marĩa mathiaga ma Reverend Joy nĩ nengerwo Reverend acerage nayo tondũ nĩ athiaga maruga make make rĩa rĩ nyamũ ici cia gũcekwo ciĩtagwo atĩa camp. Yes, ekaga camp njega mũno ici cia medical camp. Mũndũ mũrwaru ndakwenda igũrũki ta ũcio ũrarĩ na Gen Z. Mũndũ mũrwaru akwenda rua cio no mũndũ mũrwaru ndangĩmenya nĩ mwahĩtia ikinya. Mairĩtu waku macoke mone barababa. Barababa. But everything was amazing. It was amazing. It was so amazing. Thank you. TikTokers ni matuhe story na links cia matuhe content ya the whole week. Yes. Tuguthi tukoya mumwe. Tuguthi tugicambuaga mdogo mdogo. Na turonire Gen Z kwĩ arĩa mendete na kwĩ arĩa matarahe kipaumbele. Othe nĩ aitũ, othe nĩ a Ngai. Othe nĩ aitũ gũgĩka atĩa? Magĩkire wega nĩ gũkĩyumĩria na njĩra nene. No marega ati hapo lakini kwaya ilichoma. Ĩyo kwaya nĩ ya JCM ya Naivasha. Hena ũrĩa ararĩ na macambĩki ĩ Elias chairman mapangale ewe ona mofa. Ona he mũndũ ũngĩ ningĩ ũratwaranirwo nake kidogo. Oh. We, is a new fan. Kukwira. Ngai atũhe ngoro njororo. Ngiri ũguo. Tukagera mwaka ũngĩ wa gũkũngũĩra TBT next year mweri ta ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. TBT oneka wandĩke. A day like today in 2025. Yeah, but that was amazing. Wow. Awesome. Kurakigamba gukaigua ngunyiriri. Guy. Hey, that was so good. The turn up was 100%. It was amazing. Now the donations was amazing. Yes, that was amazing. Quick recovery to the gentleman. May God touch him and heal him. Amen. Dutia mo fam. Dutia mo fam ndinamiona wega. Ndirorire tararĩ smart. Ai smart, ai smart. Ĩrarĩ o nene hani. Eh, so like it was very good. Kwaringana mwena ũrĩa ũrarũgamĩte. Ni ndĩrarĩ kamera mbere. Ndĩrakĩrĩ online throughout. Ne ti mũno, yani ti noticeable. Ndũngĩ notice na ritho rĩa Kameme mwĩrĩ. Classifieds. Wĩ mũrĩmi wa mbembe na nĩ ũrenda magetha maingĩ mũgũnda-inĩ waku, Bazooka Hybrid nĩ mbembe ya mwanya ĩrĩa ĩciaraga igĩrĩ igĩrĩ. O thanda ĩmwe ya mbembe ĩkoragwo na ũritũ mwega kuma rĩrĩa ĩrĩ njũa nginya rĩrĩa yoma. Ĩrĩ cama hĩndĩ ĩrĩa wathĩa ona rĩrĩa ũkũhĩhia. Mũbebe wayo nĩ mũkuhĩ na nĩ wĩtiragia rũhuho. Nĩ mbembe ĩtiragia tũtambi, ũndũ ũrĩa ũnyihagia hathara harĩ mũrĩmi. Bazooka nĩ ĩronekana agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na thogora wa mũhuko waku. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgĩra magetha maingĩ na Bazooka, hũra 0782 824 842. Bazooka, a revolutionary maize variety from Wakala Africa Limited. Kameme Classifieds. Username Investment Limited rĩu nĩ matumũrĩte project yao njerũ ĩretwo Cedarville Estate Juja. Ĩno nĩ project njega mũno ĩrĩa ũrenderio na thogora mwega mũno wa 695,000. Broti ici ciĩ ndagĩka nini mũno kuma center ya Juja Farm. Ici nĩcio ciĩtagwo value added plots, ciĩna barabara cia maramu, perimeter fence, estate gate, maĩ na thitima ikuo, na thogora no 695,000 tu. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti ici thĩinĩ wa Cedarville Estate Juja. Kũbook andĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321, kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321, kana ũhũre 0722 000 222. Well done. Tuthiĩte wega na nĩ njũĩ anytime wakiri mambaga kũroka magoti-inĩ. Ĩ mambaga gũthiĩ macira magacoka magĩũka haha makĩrĩkia kũroka macira. Right, na magĩũka no wega gũgũtambũra tondũ wĩ gũkũ Kameme-inĩ. Thank you so much. Koi wa Rose Beauty. Asante sana, ũraiga wĩ mĩtambo-inĩ. Nyuma na gacai gaku kani koi, no reke ngakanyua rũciũ. Nyuma na kadogo tu. Wacha tukapange kesho. Reke ngakanyua rũciũ Rose. Koi wa Rose Beauty. Na nĩ ũrekire wega mũno nĩ ũndũ wa njuĩrĩ. Nyuma na gacai kani nĩ ngakũhe gaku rũciũ, ndĩrona wĩ Kameme-inĩ. Thank you. Joram wa Gĩkomba, thank you. Radi Jones araiga happy birthday to Dama Dama Spares. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa kũrĩa Airport JKIA. Ah, Mwai sasa. Wangũi wa Ndirango aranjĩra he kana gekũrĩte na nĩkoneka. Anastasia Cherono o kũrĩa Kimende, oh, amepatikana. Thank you so much Wangũi wa Ndirango, asante sana. Thank you. Grace Gathuma wa Joseph Smart we na Mheshimiwa Grace City. Alex wa Infinite Beauty Care. Wageithio mũno nĩ Boni wa Brimac Electricals kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyamakĩma. Nika Njoroge ako mitamboni. Wageithio nĩ Belida Ojwang, mũrĩithi wa Keno. Yes. Shiro wa Shiga tuma na no wega gũkũhe cici cia kũrĩa gwĩtagwo gwa Top Care. Top Care Lands Kenya aya nĩ kambuni ĩtambũrĩkanĩte gwakinya nĩ wendia wa mĩgũnda na nĩ maragwĩtĩra mũgũnda mĩena wa Joska, mũgũnda wa kũrĩa Mala, kũrĩa Juja Farm, mena mĩgũnda mĩega mũno ĩrĩa marakwendia na thogora mwega mũno. Nĩ manyitanĩire na bengi ya Equity, ũguo nĩ kũrĩ nĩ gũtuĩka aya nĩ tested and tried and tested na makahĩtũkio. Wenda mũgũnda mwega aranĩria na Top Care Lands Kenya ũmũthĩ. Namba ya thimũ nĩ 0708 000 999. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 54. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Kameme kayo kamwe. Kameme. Tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Kangema. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo Kamũingĩ. No Kameme. Right, gwakinya mathaa maya no wega kunda gacai gaku ka LNT rĩrĩa ũgũthiĩ mũkawa-inĩ ĩtia cai ũrugĩtwo na macani ma LNT. Na no wega gũkwĩra atĩ cai ũrĩa ũrakũhe ũrakũhe mahanja ũgagũcanjamũra, ũgambĩrĩria mũthenya waku wega, ũkaigua mũtwe nĩ wahingũka, ũkaigua macani macio mena mũcamo mwega na nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Yes. Ũkĩrĩa ũguo mũndũ ũrenda kuga niĩ ndikwenda kũnyua kĩndũ kĩhehu, nyua cai na uge macani maya nĩ ma ma L&T hau nduka-inĩ ĩtia macani ma L&T. Cai mũcamo mwega nĩ cai wa macani ma L&T mathondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ na makahĩtũkio na nĩ maroka na ithimi itiganĩte kũringana na bei ya mũhuko waku. Niĩ ndĩ mwendi mũno kũhũthĩra gacachet ga 15 grams nĩ ciringi 10 by the way. 10 bob only. Sachet ya 15 grams itakupeleka siku 2 3 my friend. Yes. 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams. Ningĩ kwĩna flavors ya tangawizi ĩrĩa yanjĩtie na 15 grams. 15 grams nadhani ni 15 bob ama 20 bob kitu kaa hiyo. 50 grams and 250 grams magakora nĩ merebanga gũtũrehera hibiscus na nginya green tea. No magũre kũrĩa gwa Sam West nĩ ndĩronire nĩ maraingĩrire kũrĩa kwa Eastmart supermarket ciothe na ngeithĩrie mũthuri wĩtagwo Mr. Shege. Vasho Flames, Friendly 5 Supermarket, Ecomart, Mwindi Mweusi, Smart Homes, John K Traders, Smart Price, Fairmart Supermarket. Yes, Friendly 5 Supermarkets, Genesis Supermarket, Sharu Traders Karatina, Samka Best Price Karatina, D2 Mini Price Juja, Solo General Shop Gatodo na Breeze Tours Korea Ruiru. Ramken Supermarket, Karizo Seras, Executive Mini Supermarket weteithie. Ona ukienda go stock mashani maya, hurana beno 0769 915 917 0769 915 917. Alrighty. Njĩtagwo Ambassador Gĩthingithia ngĩkũrehera Utalii Road Safety Campaign kuma Petans. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ Ruiru ngĩka inspection. Hello manager. Yes sir. We mũrutwo ta njĩra experience yaku gũkũ Petans. Kuma ndaingĩra thukuru nĩ tũkoretwo tũgĩbundithio wega biũ ngari nĩ automatic na manual na instructor aitũ matitũkũmaga matũbundithagia wega nginya mũndũ akanyita kĩrĩa arabundithio. Petans Driving School rĩu marĩ na Utalii Road Safety Campaign kũrĩa ũraheo 15% discount ũkabundithio nĩ NTSA accredited instructors magatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent driver. Tũcerere Ruiru opposite Stage, Kiambu Petans Plaza, Kasarani opposite Equity, Santon, Kayore, Buruburu, Umoja na Tasia. Thimũ nĩ 0721 328383. Thabarĩ ya mĩaka ĩnana ya Dhahabu Land Limited ĩkoretwo ĩna umithio wa mwanya na makĩria harĩ kũnyitithania a Kenya na mĩgũnda prime. Na rĩu Dhahabu Land Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩguo Dhahabu Victory Gardens. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita 1 kuma bara ya Edana ĩrĩa ĩthiĩte Samuel Eto'o Football Academy na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre ũrenderio na cash offer ya 230,000 warĩha na installments thogora nĩ 280,000. Buku broti yaku ũmũthĩ hũra thimũ 0707 177 177. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Ĩ mathe, ugali matumbo. We mathe, ngima ya managu hau ũguo na wĩhĩke. Mathe ngwĩtirie ngima ya mboco na ũndehere coca ya ngima. Atĩrĩrĩ wa Macaria, thikũ ici customer ciaku no ngima mararĩ. Na niĩ ndamarugĩra ngima rĩ, ĩtindaga o hau ĩng'ethetie. Thĩna nĩ niĩ, kana nĩ ngima ĩ, kana nĩ mũrugĩre. No ũtoĩ thiri. Thiri nĩ ĩrĩkũ? Thiri nĩ mũtu wa ngima wa Uwezo. Haha hakwa beli ngima ndĩratigara. Ona gwakwa mũciĩ ndĩraruga ngima ya mũtu wa Uwezo na Yetu Plus. Ciana irarĩa kũrĩa nginya nĩ niĩ ndĩramathimĩra. Haiya, rĩu kaita akĩmenya thiri. Wenda ngima njega rĩu mũtu ũrĩa ũrahotana nĩ Uwezo Maize Meal kuma Uwezo Millers Limited. No marĩ na mũtu ũngĩ premium nĩguo Yetu Plus Premium ũrĩa ũkũheaga ngima soft ya white na ĩhĩaga na ihenya. Kwaranĩria na Uwezo Maize Millers no ũhũre thimũ namba 0758 635 890. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College. Walking through the gates of Petans, you're welcomed into a vibrant hub of innovation, discipline and growth. From modern workshops to state-of-the-art lab and well-equipped training facilities, the college ensures that every student has a hands-on experience. Kĩrĩa gĩtũmaga Petans stand out nĩ commitment to practical excellency. Wĩyandĩkithie ũthome our practical courses ta hair and beauty, hotel and catering, mechanical engineering, electrical installation, plumbing, journalism, fashion. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru, Limuru, Githurai 45, Nakuru, Thika, Kayole. Thimũ nĩ 0707 490 390. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru, Baruku, kũrĩa ũrenderio broti kuma ĩka ĩmwe, nuthu ĩka, quarter ĩka o nginya eighth ĩka. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway, hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna maĩ. Ĩka ũrenderio na bei